Uhuruko, uhuruko na thayo. Eweri, hindi ria maundu maritu hari, kana hindi ria worwo ni hinyari, wihithaga ha. Nie, ta Kansura Jane, ndirenda gukunyita ugeni thiini wa mahoya maitu ma o mweri, maria tugakorwo namo mweri 6. Eno ni Murata wa Ngai TV. Gwehitha thakame-inĩ ya Jesu nĩho hena ũhurũko, ũhurũko na thayũ. Ĩweri, hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maritũ harĩ, kana hĩndĩ ĩrĩa worwo nĩ hinyarĩ, wĩhithaga ha. Nie, ta Kansura Jane, ndirenda gũkũnyita ũgeni thiini wa mahoya maitu ma o mweri, maria tugakorwo namo mweri 6 wa gatatũ, na nigetha tuhithwo uhitho-ini wa Ngai. Kuku kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini, maria tugatongorio ni Archbishop John Githire. Ndukanateire, tell a friend to tell a friend. Nitugie kariko. Thaburi 5 mũraini wa 3 ikuga atiriri: Jehova, ngukuiguithia mugambo wakwa o ruciini, uhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Riu tabarĩra ya mahoya ma ruciini ihaha na mũrurumo mwerũ. Umuthi ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Uyu Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Eno ni Murata wa Ngai TV.
mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ kũhingũrwo nĩ thũ waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ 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 ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane
Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũharĩrĩirie kiumia gĩkĩ. Ngai ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ Ngai wakwa, na wĩtĩkĩre kũnjehereria mĩtego yothe ya ũrĩa mũũru. Wĩtĩkĩre kũnjehereria ũũru wothe na gũthikĩra marima mothe, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndingĩhota Ngai ũtahotithĩtie, Jehova ndingĩtongoria ũtandongoretie. No ririkana ndĩ mũndũ, Jehova ũtũnganaga na methahia maingĩ, ndĩ mũndũ ũtakinyanĩrĩtie ithimi, no kũgerera kiugo-inĩ gĩaku
nganyiha muno na ngagwathĩkĩra mũno. Ndahoya kwaga kũmenyera wĩra ũyũ waku, ndahoya kwaga kũmenyera Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte. Jehova ũhe gũgwĩtigĩra mũno na gũkwambararia mũno. Rũa mbara ciakwa ciothe nĩ tondũ wĩ Ngai. Jehova hotanĩra kũrĩ thũ cia ngoro yakwa, kũrĩ thũ cia meciria makwa, na kũrĩ thũ cia mwĩrĩ ũyũ wakwa. Kwĩrirĩria gwakwa nĩ ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, nĩkĩo ndahoya gũtherio na kwamũrwo na thakame ya Gatũrũme. Jehova Ngai nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndagũtũgĩria. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndagĩtheria ti itherũ na thakame ya Gatũrũme. Ndatheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame ya Gatũrũme. Twahoya gũtongorio nĩwe Ngai. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Twahoya kwĩnyihĩrio nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, nĩ tũgũkũmenyithia mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Jehova rĩngĩ tũkerahũka nĩ tũrotaga iroto cia gũtũguoyohia, nĩ tũrotaga iroto itarakũgocithia. Tũrekere maũndũ maya mothe Mwathani. Na kũngĩ nĩ ũkoragwo ũgĩtũhe ndũmĩrĩri kũgerera iroto-inĩ na cioneki-inĩ. Ũgatuonia ruo rũrĩa rwĩ mbere, ũgatuonia thĩna ũrĩa wĩ mbere, no twakũhoya ũtũhotanĩre maya mothe. Ruo rũrĩa rwĩ mbere rwĩgiĩ mũtũrĩre na mũikarĩre wakwa kana wa kĩgongona gĩkĩ, Jehova rũa mbara ĩno nĩ tondũ nĩ yaku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, we nowe ũhotanaga. Twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Saitani, no reke tũhĩtũke kĩgeranio gĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ mũgeni witũ wa gĩtĩo. Wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ ũhonokio witũ. Tũrũĩrĩre mbara ciothe, no tũhũthĩrie wĩra ũyũ. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ Mwathani. Jehova Ngai tũrũĩrĩre. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũrũa mbara ciothe. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai wakwa Mwathani wakwa gũkorwo ũrĩ Ngai witũ. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũrongoria ngai ng'eni, no twehererie roho wa mwĩtĩo, twehererie roho wa mwĩgano, twehererie roho wa kwaga gwĩtaũkwo. Ũtũhe roho mũtheru wa Ngai andongorie na atongorie athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nyita guoko arĩwe Mwathani, nyita guoko arĩwe Jehova. Hotanĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ta ũrĩa ũhotanagĩra andũ aku arĩa wendete. Ũrũagĩrĩra andũ aku rĩrĩa me mwaki-inĩ, na ũkamaruta kuo, na moimaga kuo matanungĩte ndogo. Ũhotanagĩra andũ aku ona rĩrĩa mathinĩkanĩtio na magaikio marima-inĩ ma maĩ, matiũragagwo nĩ heho ya maĩ kana mũtondo, kana ndoro ĩrĩa irima-inĩ rĩu. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata. Ngai wakwa Mwathani wakwa, andũ aku nĩ ũmarũagĩrĩra ona rĩrĩa me irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Ũmahotanagĩra Jehova, no konania hinya waku. Reke hinya waku wonekane, tondũ rũcinĩ rũrũ ndĩrakwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra tiga we. Mĩri ĩno ona yakorwo nĩ yakinyire kwaguo, rũrĩmĩ rwakwa rũgũtũra rugĩte wĩ Ngai. Rũrĩmĩ rwakwa rũgũtũra rũkwambararĩtie, na rũgũtũra rũreganĩte na mĩhianano ĩrĩa ĩrahoywo mũhuro wa riũa ihinda rĩrĩ. Ndahoya roho wa ũũgĩ na womenyo, na tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ Mwathani, twakũhoire ũtũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma. Ũũgĩ wa ma ũtũtongorie, na tũkĩarekanĩra na athuri aya na atumia ũũgĩ wa ma nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũguo twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe, na nĩ tũkuonete nginya haha tũkinyĩte. Ndahoya kũnyiha Mwathani, ndahoya kwaga kwĩgũtha gĩthũri, ndahoya kwaga kwĩona. Na tondũ nĩ kwagaga mũtiri mũũgĩ, ndahoya ũkorwo wĩ mũtiri mũũgĩ mwena-inĩ wakwa. Tondũ nĩ kwagaga mũtaarani mwega, ndahoya ũkorwo wĩ mũtaarani mwega.
iguru ria muturire na muikarire wakwa utungata-ini uyu o nginya riria mwisho wa mahinda urikinya. Ndaria kirathimo iguru ria andu aria othe mari online ndagika-ini na ithaa riri mwena-ini wa YouTube, mwena-ini wa Facebook, ona aria mari mwena-ini wa Theophilus TV, othe ndamanengera na moko-ini maku. Tunyitanite twi ngwataniro ni tondu wa kiungano, tugithaithanirire na tukihoere ni tondu wi Ngai. Igua tha muriithi mwega, igua tha we Ngai mwene uhoti. Ni thengiu ni tondu wa kioneki kiria unyonetie tuko umuthi, ni thengiu ni tondu wa iroto, na ni thengiu ni tondu wa utarani waku. Maundu macio mothe waritie ni mo nguhingia, na ni ngugukenia ni tondu wi giti-ini gio thingu na gio theru. Ni ngukwambararia na ngugoca ni tondu wi Ngai. Ngai kigongona kia matu-ini ndiri mundu ngwitigira, ndiri mundu nguinamirira wina mwiri na thakame, ndiri uthamaki nguinamirira, kiugo giaku nikio nguinamirira. Utonga wa thi nie ndikuinamirira, na ndigwitigira aria mari hinya wa thahabu na fedha, tondu hinya wao nduri kundu thiaga no wa guku muhuro wa riua. Jesu kigongona githeru ni ndakwambararia, ndigwitigira aria mahoyaga mihianano, na ndigwitigira aria mambararagia ngai cia Baali, ona aria me ciungano-ini cia mumena Kristo. Ni thengiu Ngai wakwa mwathani wakwa, tondu ni uri hinya ona ni uri uhoti. Jehova muthamaki wa thamaki, ndigwitigira andu aria ogi muno, na andu aria meyonaga mari abata na makeigua mari andu kuna. Wajira na mugambo munene riria mundu ageciria ni mundu kuri, agakora mundu hatari. Ni thengiu Jesu kigongona githeru. Aria mohetwo reke mohorwo, aria mekorokoro-ini reke mahingurirwo. Ngai wakwa mwathani wakwa Isaia akiuga, gikunjo kia Isaia kiria Jesu athomire Jerusalemu, ati roho wa mwathani ari iguru riakwa, hunjagiria thini uhoro ria mwega. Aria Ngai kigongona kia meguka maria thini akiroho matongie, aria meguka maria thini ya mirimu mahonie, athini aria meguka moimite miena yothe na yumaga ruhuho, mathinite ngoro ni tondu wa kiugo giaku. Tuma Ngai kigongona kia matongere kigongona-ini giki, na ti utonga wa thi ni utonga wa matu-ini. Ndahoya kurithio niwe Ngai, ndahoya kumenyererwo niwe Jesu kigongona kia ma. Tukiambiriria wira wothe twi moko-ini maku, tukiambiriria utungata ndi moko-ini maku. Ndakwinyihiria muno muriithi mwega, we mwene thayu na mwene uhoti. He meciria makwa thayu, he ngoro yakwa thayu, he mwiri uyu wakwa thayu, na uhe gikeno kiria kiumanaga na kuriwe. Ndeiga hariwe mwathani, ndiganite na mĩario yothe ĩ rĩera-inĩ ya kũhotomia meciria kana ngoro. Jehova, ĩkĩra meciria makwa hinya, ĩkĩra meciria ma thuri aya hinya. Theria ngoro ĩno yakwa, theria ngoro cia thuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kigongona kia ma, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twaria nawe mwathani na njĩra ya ũhoreri, wĩtĩkĩre tu gũkorwo wĩ Ngai witũ, wĩtĩkĩre tu gũkorwo ũrĩ ũrutani witũ, wĩtĩkĩre tu Ngai kigongona kia ma gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Tuhithwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na nĩ tũkũhithwo nĩ Ngai. Mĩguĩ nĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩgetetwo, maũru no maingĩ marĩa mathagathagĩtwo, moritũ no maingĩ ariũ na arĩ ithe witũ. No ta ũrĩa ngũkũ icokanagĩrĩria tũcui
nguruwe-inĩ ya mathagu mayo hĩndĩ ya ũgwati, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. O ta ũrĩa ngũkũ icokanagĩrĩria tũcui nguruwe-inĩ ya mathagu mayo, twĩ ihinda-inĩ rĩu, twĩ ihinda-inĩ rĩa gũthaithana tũhithwo nĩ Ũtatũ Mũtheru, twĩ ihinda-inĩ rĩa gũthaithana tũhithwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na tũkũhithwo handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani na andũ ake. Na nĩkĩo tũragwĩtĩra mahoya mweri icio 6 March, tondũ nĩ mweri wa 3 mwaka-inĩ ũyũ, tũhithwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ na maũndũ maigana ũna marĩa Ngai witũ onanagia na akaguũria, na mamwe mamo ndanamũhutĩria na ngamwĩrĩra kĩgongona-inĩ, na mangĩ ngamwĩra rekei twambe tũhoe. Ũrĩ mahoya-inĩ ũkerwo anĩrĩra, andũ akwa moke wĩhitho-inĩ ũrĩa wĩ wakwa, mathagu-inĩ marĩa meho, iburi-inĩ rĩrĩa rĩho, nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai witũ atariĩ, ndahithaga andũ ake ndundu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa othe tũranyitanĩra nao, na arĩa othe tũkũnyitanĩra nao, na korwo no kũhotekeke ona ũngĩhota gũtũma mũndũ ũyũ mũndũ wanyu nĩ ũndũ wa kũhithĩrwo bamĩrĩ citũ, ũkai tũhoe hamwe. Kũhithwo nĩ Ngai nĩ ũndũ mwega. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa tũnyitanagĩra nao mahoya-inĩ, tuthiĩ na mbere na kũhoya mũno, na kũhoera mũthenya ũyũ o tũrĩ o mahoya-inĩ. Ngai witũ atũteithie, na Ngai witũ atũririkane. Maũndũ mangĩ nĩ monekaga me mahũthũ, na nĩkĩo gĩtũmaga ngoro na meciria maingĩ irarie maũndũ macio. No ngagũthaitha mũno, tondũ nĩ mweri wa 3 na mwaka ũyũ no ũtengerete, noguo ũrona matukũ magĩthiĩ, noguo tũrakuhĩrĩria mbĩrĩra, noguo tũrakuhĩrĩria kaburi-inĩ. Ũkorwo wĩhokeirwo matukũ mĩaka igana rĩa 20, mũthenya wa ira nĩ ũrathirire na nĩ wambĩrĩria gũtarĩrwo ũmũthĩ. O gwake ũkamenya watigaria matukũ manini marĩa wathĩrĩirio nĩ Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩhitha kiugo-inĩ kĩa Ngai, na nĩ ihinda rĩa gũtũngana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tũhoe mahoya ma ngwatanĩro, tũhithwo nĩ Ngai. No ũrigwo ũũ nĩ kuuga atĩa? No twĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũkai tũhithwo nĩ Ngai, tũhithĩrwo ciana citũ, tũhithĩrwo mĩciĩ itũ, tũhithĩrwo biacara citũ, tũhithwo ithuĩ. Nĩ wonaga ita rĩa mbara, nĩ ũkoraga makĩhithĩra thũ ciao, na ũgakora makĩhitha mahiga-inĩ kana kĩhinga-inĩ, na magakorwo mekĩrĩte
nguo ihana mahuti macio, atĩ ona ndũngĩmenya kana nĩ kĩhinga kana nĩ mũndũ, to nĩ ihinda rĩa kwĩhitha. Na rĩkorwo Roho Mũtheru wa Ngai amũtaũrĩra na amũguũrĩria, na rĩkorwo twetĩkanĩria hamwe na Ngai amuohore na amũhe mahinda, tondũ nĩ ihoya rĩa tha, no rĩtingĩoneka tarĩ rĩa tha, nĩ gũkumbũrĩra ndĩrakumbũrĩra. Nĩ ihoya rĩa tũhithwo nĩ Ngai. No ũrie no tũrĩka tũrahithwo kĩ? Tondũ andũ no atũrĩko. No wĩ thĩinĩ wa Roho iganĩra, na tũhoe hamwe tũhithwo nĩ Ngai. Nĩ nyanagĩrĩra, nĩ njaragia, na ndirĩ mũndũ ingĩguũrĩria ũndũ wake njage kũmwĩra, no ndingĩguũrĩria ũndũ wakwa individual kwanĩrĩre haha. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya maandĩko nĩ maregete ona ũngĩrota kĩroto kĩa mũndũ kwĩra mũndũ ũngĩ atĩ amũkinyĩrie. Nĩ gĩthataga. Maandĩko nĩguo marĩtie thĩinĩ wa ndari. Ngai witũ arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũthenya ũcio wa mweri 6 mũwĩkĩre meciria-inĩ o ũtungata wothe ũratungata, mahoya-inĩ mothe wĩ thĩinĩ wamo, na ndũkaigue thithi kũũgweta, ndũkaigue thithi gwĩtanĩra, ndũkaigue thithi. Nĩ ihinda rĩa kũhithwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai egũtwarana na ithuĩ ũguo, na mũmark thimu cia mahoya maya ma mwaka ũyũ. Tondũ nĩ prophecy. Mwathani arogocwo. Nĩ harĩa tũtekumĩra ũrĩa andũ mangĩciria, nĩgetha mwarora-rĩ mũkaga kuona, na mwathikĩrĩria-rĩ mũkaga kũigua. Kwario na thimo-rĩ mũkaga gũtaũkwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, na ngamenya Ngai nĩ amwendete, na Ngai nĩ endete kĩgongona gĩkĩ kĩa Mũrata wa Ngai TV, na Ngai nĩ endete athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai witũ aromũrathima. Na Ngai witũ amũririkane. Bwana asifiwe sana. Arata aitũ arĩa mũkuaga na bodaboda na tuk-tuk, arĩa mũronania wendo mũingĩ kũrĩ ithuĩ, Ngai aromũhitha mũno o harĩa ũkuagĩra, Ngai amũrathime. Seed-inĩ ĩyo mũrĩ kana ngurubu-inĩ ĩyo mwĩ thĩinĩ wayo, Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Athuri acio, anake acio, atumia acio, airĩtu acio, Ngai arorathima wĩra wa moko manyu, na Ngai arohotanĩra andũ othe a bodaboda, andũ othe a tuk-tuk,
andũ othe marehage andũ njatha-inĩ na arĩa matamarehage me kũraihu. Ngai witũ aromũrathima. Nĩ anake aitũ, nĩ athuri, nĩ atumia, nĩ airĩtu, inyuothe mũrĩ arathime nĩ Ngai. O harĩa mũrĩ andũ a boda boda, othe arĩa mendete mũrata wa Ngai TV, kuga na gwĩka, nĩ tũmwendete mũno na Ngai amũrathime. Na mũtongoretio nĩ team leader wanyu Susan Wainaina, tondũ nĩ amũceragĩra mena Ibrahim Musili na mũndũ ũgwĩtwo Simon Ling'ori. Ngai amũrathime na amwĩke wega, tondũ nĩ mũmamũkagĩra wega na mũkonania wendo mũingĩ, na inyuĩ mũrathimwo nĩ Ngai nĩ kũnyitaga ageni ũgeni. Mwathani aromũiguĩrĩra tha, Ngai aromũririkana, Ngai aromũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, na Ngai witũ aromũnyita guoko maũndũ-inĩ mothe. Ũguo wĩ hau angĩkorwo ũkuaga na boda boda, wamũkĩre kĩrathimo gĩakwa rũciinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũtũnyitĩte ũgeni stage-inĩ yanyu, ũkanyita mũrata wa Ngai TV kuga na gwĩka ũgeni, na akorwo hanyu hatiũkĩtwo no he gũkũ, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Mũkoretwo mũrĩ andũ a kĩrathimo na andũ a magegania. Timu itũ na ndieciragia mũhana ũguo, no ngĩmera mũrĩ andũ ega na mũrĩ andũ akeni wĩra-inĩ wanyu. Ũguo Ngai amũrathime. Nĩ wega kũhoyagĩra andũ othe. Ta reke ngwĩre ũndũ. He mũthenya twahoyaga nĩ tondũ wa accident. Kiumia kĩrĩa twĩrĩgĩte, mũndũ ũrĩa ũkũririkana oige amen. Ngĩra andũ atĩrĩrĩ, ndaiguithĩka tũhoere borithi citũ. Na ũiguaga kũhoera borithi ũkona andũ makũrora ũguo. Tũkĩmahoera mũno. Na tũkĩmahoera biũ. With good heart, with a clean heart, meciria matheru, na ti prayer request maikĩtie. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ mũkũririkana ũguo na mũrĩ aira, ona mũrĩ gwĩciria nĩ mũthiru biũ, kana ona kwa nĩ mũthiru ndũkĩrĩ mũthirĩrĩkĩru. Ngai witũ nĩ atũmanaga. Indo imwe ciakwa ikĩhana ta irora, cianyitirwo nĩ borithi na makiuga ici nĩ ciakwa Bishop Gĩthiri. Makĩrwo ici nĩ ciakwa Bishop Gĩthiri, magĩciga wega mũno. Gũtirĩ kĩndũ kĩorire na nĩ indo cia mbeca nyingĩ, tondũ Ngai nĩ ekĩrĩte mũrigo wa kũmahoera. Nĩ niĩ mambire gũtungata na makĩndutĩra wĩra mwega mũno. Ũira wĩna andũ kanitha-inĩ, kwĩra ndiaragia matũhũhũ. Na mambire kũhũrĩra maicani thimũ, John Kuria, makĩmũria ABCD, nake akiuga ihinda ndindekĩte ũguo, Ngai ndangĩkorwo endetie. Mwathani arogocwo. Ndũkanahoera mũndũ na meciria mathũku. Indo icio ciarĩ ciũrĩ indo cia mbeca nyingĩ, no cikĩnyitwo nĩ borithi ũguo, na magĩciga wega, magĩcimenya na manjũragia kana macirehe ngĩmera kĩrĩ ndĩcigĩre. Nĩ mwaruta wĩra wanyu. Ona nĩguo ndaririkanagio nĩ chairman wa njatha-inĩ, ona ciumia itinathira igĩrĩ rĩrĩa tũrahoire andũ aya kikosi gĩkĩ kĩa borithi,
Bwana asifiwe sana. Na nĩndĩmwĩraga niĩ mananjĩka wega harĩ ciana ici ciakwa cierĩ, Nding'ũri na John, mananjĩka wega. John kwĩ hĩndĩ agũire na bikibiki harĩa Kamĩtĩ kona, oirwo nĩ mũthigari agĩtwarwo ti borithi, agĩtwarwo thibitarĩ, akĩrĩhĩrwo kandi. Niĩ na ndeciragia nake no mũndũ wa bikibiki ndamũkora. Mzee, wacha tumalize tuingize nini hapa tu, makĩingĩrio ngĩrwo sasa lipa. Ngĩmũria na sija kujua, mimi ndiye nilimuokota huko. Nini ndamũrogotire kũrĩa, naitwa ofisa fulani, ngĩkĩrutĩrwo kĩbandĩ, ngĩmaka. Na Nding'ũri the same. Nĩrĩa agũire ha Kahawa West, oirwo nĩ thigari cia hau Kahawa West, magĩcugurika, makĩoya nduthi, makiuga tutikwenda kũmĩtiga handĩka hiũ kĩndũ, makĩoya nduthi ĩyo, makĩnjũria ũkwenda tũrehe nduthi kũ, tũmĩtware borithi kana ũkwenda atĩa? No nginya tũmĩtware borithi nĩ tondũ wa gũcekwo inspection na maũndũ ta macio. Ngĩmwĩra nĩtware tondũ ndirĩ na thĩna nayo, njuke ndĩrĩgĩire kũu. Mwanake ũyũ agĩtwarwo thibitarĩ hau KU, ngĩkora nĩ acugurikĩirwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ona anake acio nduthi Ngai amarathime, athuri acio makuaga na nduthi Ngai amarathime, nĩ andũ ega. Na tũkamahoyagĩra mũno, tũkamatigithũkanagia na ũru wothe wa Saitani na ikuũ ciothe cia ndaimono. Ũru wothe ndũkerekerio kũrĩ o watũnua, ũmakue meciria-inĩ. Ũguo Ngai amũrathime. Ũkai tũhithwo nĩ Ngai, ũkai tũgitĩrwo nĩ Ngai, ũkai tũmenyererwo nĩ Ngai. Tũhoe mahoya ma ngwatanĩro, tũthaithe Ngai wa igũrũ, twĩnyihĩtie mũno. Ngai twahoya kũhithwo nĩwe tu, tũhithe tu kũrĩ thũ citũ, tũhithe tu kũrĩ arĩa mateng'eranagia na mĩoyo itũ mũthenya na ũtukũ. Tũhithe tu Ngai. Hitha andũ aya Mwathani kũrĩ mĩrimũ yothe, na twa confirm ihoya rĩu mũthenya ũcio, tweterere, tũthikĩrĩrie, tũrũthĩrĩrie, tondũ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũkanoige ũyũ ndikũmũhoera nĩ mũũru, na ũyũ ndikũmũhoera nĩ mwaganu. Ũngĩona mũndũ ũroiga ũguo, atĩ ũyũ ndikũmũhoera nĩ mũũru, nĩ mũndũ mũritu, nĩ mũndũ mũritu. Twĩrĩtwo tũhoyanagĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo Ngai amũrathime, na Ngai amwĩkĩre hinya maũndũ-inĩ mothe. Na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, Ngai amũhithe mũno. Arĩa marĩ a kĩgongona gĩkĩ, Ngai amũhithe mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai amũhithe. Arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, Ngai atũhithe. Tũrahithwo nĩ Ũtatũ Mũtheru tondũ wa hinya wa Ngai.
Ngai atuhithire TV ĩno, Ngai akuhithire wĩra waku, Ngai atuhithire kĩgongona gitũ, tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo promo ĩyo ũgerie kũmĩshare kũrĩ arata aku, ũgerie kũmĩshare kũrĩ andũ arĩa wendete, na ndakwĩra thimu icio ũciandĩkage handũ. Maandĩko matheru ma Ngai marĩa tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, nĩ tũrũgamĩrĩire mũno ũhoro wa cioneki iria mũthamaki Nebukadinezaru onire arĩ ũrĩrĩ, na akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene na akĩaria na mũgambo mũnene. Ningĩ ngĩcoka ngĩona cioneki ingĩ ndĩ ũrĩrĩ, nacio nĩ ici: ngĩona mũrangĩri mũndũ mũtheru, nake agĩikũrũka oimĩte matu-inĩ. Mũrangĩri mũndũ mũtheru akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, temai mũtĩ ũyũ na mũcure honge ciaguo, itithiai mathangũ maguo na mũhurunje maciaro maguo, nyamũ nĩ ciehere gĩtina-inĩ kĩaguo, nacio nyoni ithame ciume honge-inĩ ciaguo. Haha hena gĩcunjĩ kĩna gĩtarĩrio, ũkani tũcire ngoro. Reke tũingĩre raini ya 15, no tũkinyĩte harĩa 31 umenye nĩ gũcoka tũcokete na thutha. No rĩrĩ, rekei gĩthukĩ kĩaguo gĩikare thĩ hamwe na mĩri yakĩo gĩtakũrĩtwo, nĩguo gĩtũre o hau nyeki-inĩ ĩrĩa nduru ya gĩthaka, gĩkĩohe na mũrĩnga wa kĩgera na gĩcango, na kĩihũgagio nĩ ime rĩa igũrũ. Nĩ arĩanagĩre na nyamũ cia gĩthaka. Gĩthukĩ nĩ kĩndũ gĩtungu, na ũyũ nĩ ũthamaki ũrario ũhoro waguo wa mũthamaki Nebukadinezaru. Na nĩho ndakwĩrĩte nĩ tũkwaria hanini ũhoro wa iroto, tondũ nĩ ũkoraga mũndũ nĩ ararota kĩroto akerotera. Kwĩ mũtumia ũmwe warakaririo nĩ niĩ mũno na ndiendaga kũmũrakaria, na ndiendete gwĩka ũguo. Akĩrota kĩroto arĩ bũrũri wa America, state ya Arizona, nĩ ndirikanaga. Ngĩmwĩra mwarĩ wa ithe witũ, hoyai, tondũ ndathikĩrĩria kĩroto kĩu nĩ gĩaku. Akĩnjĩra ihĩti gĩakwa, mũndũ nderotagĩra. Ngĩmwĩra maũndũ macio mothe wanjĩra nĩ mokũgerera thĩinĩ wamo. Akĩrakara mũno na akiuma woro-inĩ, tondũ andũ nĩ mendaga kũigua kĩroto kĩrotera mũndũ ũcio ũngĩ one thĩna. Andũ nĩ mendaga kũigua kĩroto kĩrotera mũrataguo one ruo, kana mũndũ ũrĩa ũtendete. Ngĩmwĩra hoya mwarĩ wa ithe witũ, tondũ kĩroto kĩu nĩ gĩaku. Ndũmĩrĩri ĩyo nĩwe Ngai arahe nĩ yaku.
akĩnjĩra nĩ egũthiĩ kwĩ mũtungatĩri ũngĩ na agĩthiĩ. No nĩ agereire o ũrĩa arotete. Nĩ agereire ruo-inĩ o rũrĩa onete. Ngĩmwĩra reke tũhoe. Kĩrĩa gĩatũmire kũritũhe mũno njĩire ndekwenda kũhoya nani, tondũ nĩona ndiramwendera maũndũ mega. Na niĩ ti niĩ ndotire nawe. Nĩ Ngai ũkũheire ndũmĩrĩri, wĩthagathage na wĩna hinya wa kũgarũra maũndũ macio mothe. Agereire maruo-inĩ na magĩkirĩrĩria. Na nĩ ndacokire o niĩ ngĩmwetha. Hatĩka-inĩ njũru mũno. Akĩnjĩra mũtungatĩri nĩ ndahĩtirie nĩ kwaga gũgũthikĩrĩria. No ndekera. Kiugo kĩrĩa ahũthĩrire nĩ kiugo kĩhũthũ mũno. Ndatongoririo nĩ mwĩtĩo na ũrimũ wa kĩroho. Tondũ nĩ pride yandongoririe. Nĩ ndakũiraga, nĩ ndakũnyararaga. Tondũ ndakĩonaga ndũkĩrĩ ngumo kana igweta na andũ arĩa angĩ. Kĩrigwo igweta nĩkĩ na ngumo nĩkĩ? Ta njĩra igweta nĩkĩ na ngumo nĩkĩ? Andũ magĩaga ngumo nĩkĩ? Na andũ magĩaga igweta nĩkĩ? Nĩkĩ gĩkĩ mwatũra mũteng'eranagia nakĩo gĩa gũthira? Bwana asifiwe sana. Ngĩona kĩrĩa mbere ndaigua ngoro ĩ nditũ nĩ ũrĩa thinĩkanĩtie. No ngĩra Ngai ndũkareke hoe na ruo. Na ndũkareke ndĩmũhoere na mathĩna. No mũrute ruo-inĩ rũrũ. Na Ngai nĩ wa tha nyingĩ. Ngai nĩ amũhotanĩire. Bwana asifiwe sana. Kĩroto gĩkĩ kĩa mũrũ wa ithe witũ Nebukadnezaru, our brother haha mũng'athia, aronio nginya no ũhoro wa kuohwo na mũrĩnga ta nyamũ ũrĩa muohaga nyamũ na mĩhĩndo. Ng'ombe iria ndũire nĩciohagwo na mĩrĩnga na ingĩ nĩciĩkĩragwo kĩbindi gũkũ iniũrũ. Yathiĩ kũrũra ĩkagucia ĩkaigua ruo. Na tondũ nĩ mũndũ arĩ mũrũrũ-rĩ, ona rĩrĩa atuĩka nyamũ no nginya ekĩrwo mũrĩnga wa kũmuoha ndagathiĩ kũgia mĩrũthi nakũu, na ndagathiĩ kũraga mbogo nakũu itikamwĩhie. Nĩ njĩraga mũndũ niĩ no ũnyarare, no ndũkanyarare kiugo kĩrĩa ndĩraria ũhoro wakĩo, tondũ nĩ kĩrĩ ũhoti na nĩ kĩrĩ hinya wakĩo, na nĩ wabici ya mũthemba wa mwanya. O ta ũrĩa ũtangĩenda wabici yaku ĩnyararwo kana ĩirwo, ũguo noguo ũtabatiĩ kũiga wabici ĩno ya wĩra wa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Tondũ iheo iria ciĩkuo na ũhoti ũrĩa wĩkuo ciho nĩ tondũ waku wacihũthĩra wega. Mwathani arogocwo mũno. Akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, temai mũtĩ ũyũ na mũcure honge ciaguo, itithiei mathangũ maguo na mũhurunje maciaro maguo. Nyamũ nĩ ciehere gĩtina-inĩ kĩaguo, nacio nyoni ithame ciume honge-inĩ ciaguo. Laini ya 15 ĩkoiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ rekei gĩthukĩ kĩaguo gĩikare thĩ. Mwathani arogocwo. Gĩikare thĩ hamwe na mĩri yakĩo gĩtakũrĩtwo. Gĩthukĩ gĩtikahutio, kĩrekwo gĩikare thĩ hamwe na mĩri yakĩo gĩtakũrĩtwo.
kiraga gũkũrwo nĩkĩ nĩguo gĩtũre o hau nyeki-inĩ ĩrĩa nduru ya gĩthaka gĩkĩohe na mũrĩnga wa kĩgera na gĩcango. Ũguo gĩthuki gĩkĩ nĩ kĩohe na mũrĩnga wa kĩgera na gĩcango. Ũthamaki ũyũ nĩ muohe, mũthamaki ũyũ nĩ muohe na kĩihũgagio nĩ ime rĩa igũrũ. Nĩ arĩanagĩra na nyamũ cia gĩthaka, no nĩ muohe, ndangiuma ĩria ĩyo, na harĩa angĩohererio ndangiuma. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ njũĩ wanarota kĩroto ũkerotera, no werwo ndũkwenda kũigua, werwo ndũkwenda gũthikĩrĩria. Na werwo ũkarakara, tondũ iroto imwe mwendaga mũkorwo, na nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ, mũndũ endaga akorwo ararotera ũcio ũngĩ. Na korwo twanathĩkĩra iroto iria, korwo twanathĩkĩra Ngai iroto-inĩ na cioneki-inĩ iria twanarota ciĩ citũ, tũtekwenda gũkuithia bamĩrĩ mũrigo, kĩrĩa wanarota gĩ gĩaku, maruo mangĩ na mathĩna mangĩ twanagerera thĩinĩ wamo tũtingĩgeraga, tondũ thamiri yaku ĩ muoyo. Ngai nĩ akoragwo akũhete ũhoro na agakũguũrĩria rĩngĩ na rĩngĩ maũndũ marĩa ũkũgerera thĩinĩ wamo. Ngai nĩ akoragwo akuonetie. He kiugo ngũhũthĩra nĩgetha hihi ngerie gũteithia mũndũ mũgeni kĩroho. Nĩ kũrĩ thigithigi cia iroto rĩrĩa mũndũ akomete. Thigithigi nyingĩ ũrarota haha ũkoima haha, ũkarota haha ũkoima haha. Ti atĩ Ngai akoragwo atarĩ ho, Ngai akoragwo ho nawe. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũrotaga kĩroto kĩraihu mũno, rũgendo rũkaraiha. Kĩroto ta gĩkĩ kĩa iroto ta ici Nebukadnezaru nĩ ndaihu mũno. Kĩroto gĩkaraiha, ũkona kĩroto kĩu nĩ kĩaraiha mũno, nginya ũkahũmaga, nginya kehũthĩra kiugo o kĩhũthũ kana kĩritũ, nginya ũkamenyera nyũmba ya iroto. Ũkonaga ta ũkinyire mũciĩ, ta wĩthambire wahurũka, tondũ wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya iroto. Nĩ ũrĩa kĩroto kĩu kĩraihire. Ngai witũ arotũteithia. Wanarota kĩroto ũkĩrotera bũrũri, na angĩ mana interpret iroto, ta rĩu ũrotete na mũthamaki wa bũrũri. No ũrote nake, na ũkorwo nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai ũraneo, kana akorwo nĩwe Ngai ararĩria. Ti rĩmwe kana merĩ hanoka mũndũ wĩna thigithigi ya iroto, na wathikĩrĩria ũkaigua Ngai e kĩroto-inĩ kĩu, no mũndũ ndarenda gwĩtĩkia ũrĩa ũramwĩra, tondũ we oĩ nĩ njĩra aretha ya gũthiĩ kuona mũthamaki amũkinyĩrie ndũmĩrĩri. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na aithe witũ, na tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa gũtaũraga iroto na cioneki iria andũ marotaga rĩrĩa makomete ũtukũ marĩ ũrĩrĩ. Iroto ici irotagwo, Ngai arotũhe ũũgĩ na ũmenyo wa gũcitaũra.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo mũthamaki nĩ egũkinya handũ nerwo atĩrĩrĩ, na maũndũ macio ũraria rĩ, mũthamaki nĩ maku. Kĩroto kĩu ũrotete rĩ, nĩ gĩaku. Na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ warota kĩroto gĩaku gataũkwo nĩ gĩaku. Na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ warota kĩroto gĩaku werwo nĩ gĩaku ũkarakara, kana werwo nĩ gĩaku wekire atĩa. Na ndikũmũhitha, Ngai nĩ amwaragĩria na njĩra ya iroto na cioneki. Ngai nĩ amwaragĩria na njĩra nditũ. No Ngai arotũhe ũũgĩ, na arotũhe ũmenyo, na arotũhe ũtaũku, nĩgetha tũkũranage ũhoro wa ũũgĩ wa tũgĩage na ũhoro wa ũũgĩ wa iroto na cioneki cia Ngai. Nĩngwendaga kwamba gũthama handũ hau hanini, tũingĩre thĩinĩ wa verse ya 31 thĩinĩ wa Danieli nya 31. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, na kahinda o kau o rĩrĩa mũthamaki aragia, hagĩũka mũgambo umĩte igũrũ ũkiuga ũũ, atĩrĩrĩ we mũthamaki ũyũ ti Nebukadinezaru, ũrerwo atĩrĩ, ũthamaki waku nĩ ũkwehereire. Ndiũĩ kana nĩtwanyitanĩra. Atĩ na kahinda o kau o rĩrĩa mũthamaki aragia, hagĩũka mũgambo umĩte igũrũ ũkiuga ũũ, atĩrĩrĩ we mũthamaki ũyũ ti Nebukadinezaru, ũrerwo atĩrĩ tondũ nĩ tũtaraigua, nĩ tũtaramenya kĩroto gĩkĩ nĩ gĩaku, ũthamaki waku nĩ ũkwehereire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ aingĩ mũgambo ũyũ matiendaga kũigua, ona athamaki arĩa marĩ itĩ-inĩ, ona atongoria marĩa marĩ itĩ-inĩ. Mangĩũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai matiendaga gwĩtĩkĩra nĩ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Mangĩaga riri wa Ngai matiĩtĩkagĩra, mehakaga powder na maguta magatukanio ma aging nĩgetha matuĩke tũmwana na tũirĩtu, tondũ ũthiũ wa Ngai nĩ ũmomĩire. Na gũtirĩ mũndũ wĩtĩkagĩra atĩ nĩ omĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Na haha nĩho tũgũagĩra ithuothe. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Atĩ na kahinda o kau o rĩrĩa mũthamaki aragia, hagĩũka mũgambo. Mũgambo wokire ariũ na ithe witũ umĩte igũrũ, ũkiuga ciugo cia mũthemba ũyũ, ũkiuga ũũ, atĩrĩrĩ mũthamaki, tiga kũhũra kĩrĩio, tiga gũtinda ũgĩka maũndũ maingĩ. We mũthamaki ũyũ ti Nebukadinezaru, ũrerwo atĩrĩrĩ nĩ tondũ nĩ tũtaraigua we, ũthamaki waku nĩ ũkwehereire. Na kahinda o kau o rĩrĩa mũthamaki eragia, ũguo arĩ o wĩra-inĩ wake wa kwaria, mũgambo wa Ngai ndwagire gũka, hinya wa Ngai ndwagire kuonekana. Ũguo ũgũbutwo wĩra ũrĩ o mĩario-inĩ, na wabutwo wĩra igũrũ nĩ wabutwo. Ũkweherio gĩtĩ-inĩ o ũkĩeragia,
na weherio gĩtĩ-inĩ nĩ weherio. Hagĩũka mũgambo umĩte igũrũ ũkiuga ũũ atĩrĩrĩ, we mũthamaki ũyũ ti Nebukadinezaru, ũrerwo atĩrĩ na ũigue wega, ũthamaki waku nĩ ũkwehereire, nĩ gũkweherera ũkwehereire, nĩ ũtete gĩtaranio kĩa ũmũndũ, nĩ ũtete gĩtaranio mũthamaki witũ ti Nebukadinezaru, tondũ thamaki nĩ ũkwehereire. Laini ya 32 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nawe nĩ ũkũrindũrwo ũthengio thĩinĩ wa andũ, tondũ thamaki nĩ wakweherera. Nawe nĩ ũkũrindũrwo mũthamaki witũ ũthengio thĩinĩ wa andũ, ũgatũranie na nyamũ cia gĩthaka. Na nĩ ngũthomeire wega kĩroto kĩu ũrĩa kĩhana. Na ũrĩage nyeki ta ndegwa iria ciahĩa nene. Nona ndegwa iria ciahĩa nene, no ino ngũgĩcire Nebukadinezaru rĩ arĩ ndegwa ihĩa nenge. Haleluya. Ũyũ Ngai ndarĩ itherũ. Ũyũ hĩa ciake ndiũĩ kana ciarĩ nenge kana yarĩ ndegwa iria ciĩna hĩa iria nene thaka mũno, kana hĩa ihana ta cia mbogo. Nĩ mũgambo umĩte igũrũ ũraria, ũgathiĩ na mbere na kwaria ũkamwĩra nawe nĩ ũkarindũrwo ũthengio thĩinĩ wa andũ, ũgatũranie na nyamũ cia gĩthaka, na ũrĩage nyeki ta ndegwa. Mũtong'oe-inĩ wa ndegwa ndwara ihana mahũngũ ma ndegwa, ũthiĩ ũkĩgarũrũka ũkĩhana ta wa ndegwa. Nginya nĩekaga ũũ, na ndegwa ta ciĩkaga ũũ ta kabũko. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai ndarĩ itherũ. Ũguo mĩtugo nĩ ya ndegwa, na tondũ nĩ ndegwa ndũi ĩno, no nginya yetherwo mũringa wa kũmĩohereria gĩthukĩ-inĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha atĩ ningĩ ũhĩtũkie mahinda 7 ũtariĩ oro ũguo, o nginya rĩrĩa ũkamenya Jehova nĩwe Ngai. Nĩ kũrĩ ihoya ndanamũruta ũhoro warĩo rĩa until further notice. Nĩ ndahinga ũndũ mũna ta ũrĩa Elijah ahingire. Nĩ ndathiĩ na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Na kĩmenyithia nĩkĩ? Gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka 3 na mĩeri 6 until further notice. Na rĩkoragwo rĩrĩ ihoya rĩa ruo na rĩa ũremi. Nĩ tũrĩmenya nĩ level ĩrĩkũ mũndũ akinyaga ũtugi-inĩ wa Ngai na ũtungata-inĩ wa Ngai. Ũkera andũ nginya rĩrĩa mũrĩmenya Jehova nĩwe Ngai, mũtikũhĩtũkia ũndũ mũna na mũna na mũna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Atĩ nawe nĩ ũkarindũrwo ũthengio thĩinĩ wa andũ. Kiugo gĩkĩ ta gĩcirie ũgatũranie na nyamũ cia gĩthaka. Na kĩroto gĩkĩ korwo nĩ Nebukadinezaru ũkũragio rĩ, angĩroteire kwa Jago na aragũri ake, kana arotere Danieli atige kũmũgia na ũhoro wa ũgĩ na ũmenyo.
ugatũrania na nyamũ cia gĩthaka. Mũgambo ũyũ ũkĩmwĩra no rĩrĩaga nyeki ta ndegwa we. Ũguo na maĩ ũrĩnyuagĩra mũharatĩ kana ũkanyua maĩ ma njũĩ maria, maĩ mathugumĩtwo nĩ njagĩ cia werũ, marangĩtwo nĩ mbogo, nĩmo ũrĩnyuaga ta ndegwa, tondũ no gũgĩkũrehera maĩ na ngirathi. Nĩ ũroka hau na buruni ya hũiti atwarĩre ndegwa maĩ, na ti ndegwa mũndũ, nĩ ndegwa ng'ombe ĩno ĩgwĩtwo Nebukadnezari. Atĩrĩtwo nĩ agĩtuĩkire nyamũ rĩ, maĩ ndũgũgĩtiga kũnyua na ngirathi, anyuaga maria. Ngai ũyũ ndarĩ itherũ. Na ndatwaragĩrwo mũrengeti gĩthaka, aihũgagio nĩ ime rĩa matu-inĩ, kwaniara akaniara. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ya heho ethunaga gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ, o ũrĩa ng'ombe ikomaga, na tondũ nĩ mũtitũ ndonaga mũndũ wa kũmũhatĩra kiugo, ũguo nakomaga rũrua-inĩ. Kaba ng'ombe ya zero grazing gũkĩra ya mũtitũ. Ya zero grazing nĩ thambagĩrio kiugo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ ũranyita ũrĩa ndĩrakwĩra. Ũngĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere 17, na rĩrĩ Elija Mũtishibi wa arĩa matũraga marĩ ageni Gileadi agĩkĩra Ahabu atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova Ngai wa Isiraeli atũraga muoyo, owe ũrĩa niĩ ndũgamaga mbere yake rĩ, gũtigacoka kũgĩa irera. Ũyũ mũthamaki araihũgio na irera rĩa matu-inĩ, ona kana mbura mĩaka ĩno, tiga o ta ũrĩa ngoiga. Nakĩo kiugo kĩa Jehova gĩkĩmũkinyĩrĩra, akĩrwo atĩrĩ, ũkĩra wĩthiire ũgarũrũke ũrorete mwena wa irathĩro, ũkehithe karũĩ-inĩ ga Kerithu karĩa ke mbere ya Jordan. Mwathani arogocwo. Gũticoka kũgĩa irera. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Elija erirwo arĩnyuaga maĩ ma karũĩ kau na kĩrathimo kĩa Ngai. Ũyũ athiĩ gũtuĩka njagĩ cia werũ na ndegwa cia werũ na kĩrumi kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Athamaki ĩyo wa mbere 17 laini ya 4. Na nĩguo atuĩka atĩrĩ, atĩ ũkanyuaga maĩ mako, na nĩ njathĩte mahuru. Ũyũ ndathĩirwo kĩndũ gĩa kũmũtwaragĩra gĩa kũrĩa, nĩ njathĩte mahuru makũrehagĩra irio ho. Nake agĩthiĩ agĩka o ta ũguo uge wa Jehova watariĩ, nĩ ũndũ nĩ athire agĩtũũra karũĩ-inĩ kau ga Kerithu, o kau karĩ mbere ya Jorodani. Bwana asifiwe sana. Laini ya 5 ĩkoiga atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Verse 5. Twĩ thĩinĩ wa gĩthaka, harĩ andũ erĩ me gĩthaka. Ndakwĩra harĩ andũ erĩ me gĩthaka. Mũndũ ũthiĩte gĩthaka na ũndũ wa kũrathimwo nĩ Ngai, na mũndũ ũthiĩte gĩthaka na ũndũ wa kũhingia uge wa Ngai. No nĩ harĩ ũngĩ watũmwo gĩthaka kĩu na ũndũ wa kũremera uge wa Jehova Ngai. Nake agĩgĩthiĩ agĩka o ta ũguo uge wa Jehova watariĩ, nĩ ũndũ nĩ athire agĩtũũra karũĩ-inĩ kau ga Kerithu, o
o kau kari mbere ya Jorodani agitura ku nginya riria rutirwo ni Ngai. No Elijah aigirire karũĩ-inĩ gaka na ũndũ wa ũrutani, na ũndũ wa gwathĩkĩra Ngai, na ũndũ wa gwathĩrwo tũmaĩ tũtũ nĩ Ngai. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana. Maandĩko makoiga namo mahuru makamũtwaragĩra mũgate na nyama rũcinĩ, ona mũgate na nyama hwaĩ-inĩ, nake akanyuaga maĩ ma karũĩ kau. Ũyũ athĩirwo kĩgogo gĩa kũmũtwaragĩra maĩ, ũyũ erwo ũkũrĩa nyeki ĩyo ĩ hau, we ndũkũreherwo maĩ nĩ mũndũ. Gũtirĩ na house manager waku gũkũrehera tũmaĩ na kũu, gũtirĩ mũndũ gũkũrehera nginya tũmaĩ twa gwĩthamba. Nebukadnezaru, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe gũkũrehera tũmaĩ na ngirathi ta tũtũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ o nginya ihinda rĩrĩa mahinda 7 marĩthira, until further notice. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana. Nĩ waigua? Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ me tũrũĩ-inĩ nĩ kũrathimirwo tũrũĩ tũu nĩ Ngai, na nĩ kũrĩ andũ marĩ thĩna-inĩ nĩ tondũ wa kĩrumi kĩa Ngai, na hau nĩho ngwendaga gũka. Nĩ kũrĩ andũ me mahũra-inĩ ma Ngai nĩkĩo mena mathĩna maingĩ, na matirĩkĩtie werũ wao nĩ tondũ nĩ maganĩire Ngai. Nĩ kũrĩ andũ me mĩrimũ-inĩ ya mahũra, ariũ na ithe witũ. Nĩ kũrĩ andũ me mĩrimũ-inĩ ya kũherithio, na nĩ kũrĩ andũ me mĩrimũ-inĩ ya ũrutani. Igũrũ rĩrĩ rĩroreka ũkũrane, wĩ hau nĩ ũndũ wa kĩ? Nebukadnezaru egĩthaka akĩihugio na irera rĩa igũrũ nĩ ũndũ wa kĩrumi kĩa Ngai. Ona mũnabii Elijah Mutishibi, haleluya, ekũu na ũndũ wa Ngai. Ũguo nĩ kũrĩ mũndũ ũranyua maĩ maramwagĩrĩra, nĩ kũrĩ nake ũngĩ ũranyua maĩ makamũthũkĩra. Nĩ kũrĩ mũndũ, Bwana asifiwe sana, haleluya, ũrwarĩte mũrimũ nĩ tondũ wa kũherithio nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ ũngĩ ũrwarĩte mũrimũ nĩ tondũ wa ũrutani wa Ngai. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa Danieli 33. Na thaa oro ĩyo ituĩro rĩu rĩkĩhingĩrio Nebukadnezaru, agĩkĩrindũrwo agĩtahwo. Kũrindũrwo ngwĩra nĩ kuga gũtahwo. Agĩkĩrindũrwo agĩtahwo andũ-inĩ, agĩthengio kũrĩ andũ, agĩkĩgwata kũrĩaga nyeki ta ndegwa, naguo mwĩrĩ wake ũkaihũgagio nĩ ime riumĩte igũrũ, o nginya njuĩrĩ yake ĩkĩraiha. Rĩu haha nĩho ngũkwĩraga atĩ ndiũĩ kana hĩa ciarĩ nenge kana nĩ iria ciarĩ haleluya, cia ng'ombe cia Bashani, ndegwa cia Bashani. Njuĩrĩ yake ĩkĩraiha ĩkĩhana ta njoya cia ndiũ, njoya cia ndiũ. Bwana asifiwe sana. Nacio ndwara ciake ikĩraiha ikĩhana ta cia nyoni cia rĩera-inĩ. Haleluya. Rwara rũrũ rwa Nebukadnezaru rũtingĩhakĩkire cutex na rũtingĩekĩkire pedicure, tondũ rũrĩ rũraihu arabu rũgacoka rũkegonya haha nĩ ũndũ wa kũrĩa igunyũ.
na kuhuria nyeki. Ngai uria andu mathakaga nake ni Ngai. Gutiaikarire na ithaa ritiathirire. To maandiko maroiga na thaa oro iyo ituiro riu kiroto kiu gikihingana gigikinyanira. Likihingirio Nebukadnezar agikirindurwo agithengio kuri andu agikigwata kuriaga nyeki ta ndegwa. Naguo mwiri wake ukaihugagio ni imeri yumite iguru o nginya njuire yake ikiraiha ikihana ta njera cia ndio nacio ndwara ciake ikiraiha ikihana ta cia nyoni cia riera-ini. Muthuri agikorererwo ni majoya mahana ta ma ndio kihana nyamu nayo njuire yake ikiraiha nyonaga ta yagwagira haha uguo ta ya mbarathi nigetha agie na ngoro nginya angiko uguo ari na njuire guku guothe ari na guoya njuire ndaihu nginya guku matu tomatu haha uguo ri njuire karaiha muno ito no nginya gikare kire kirumi kia Ngai ndathakaga onake. Bwana asifiwe sana. Na mawiko ma Ngai ni manene. Tacokia tekete thome thiini wa Danieli 4:32. Hallelujah. Ero atiriri nawe ni ukurindurwo uthengio thiini wa andu ithaa ritinathira ati nawe ni ukurindurwo uthengio thiini wa andu ugaturanie na nyamu cia githaka na uriage nyeki ta ndegwa ningi uhitukie mahinda 7 utarioro uguo o nginya riria ukamenya ati uria wi iguru muno ugai emeni o nginya riria ukamenya ati until further notice o nginya riria ukamenya ati uria wi iguru muno niwe thamakagira ciana cia Adamu na ati thamaki ucio auheaga o uria angienda kuhe uthamaki ucio auheaga o uria angienda kuhe o nginya riria ukamenya Jehova niwe Ngai. Elijah akimera ni ndathie na ngacoka mwamenya Jehova niwe Ngai. Uthamaki uyu Ngai aheaga uria angienda kuhe aheaga nginya mundu utuikaga ndegwa rucini na agaikare ndegwa. Uyu ni Ngai utari itheru. Bwana asifiwe sana. Nituranyitanira ariu na rithe witu. Ningi uhitukie mahinda 7 utarioro uguo o nginya riria ukamenya ati uria wi iguru. Hallelujah. Ati uria wi iguru muno niwe thamakagira ciana cia Adamu. No menya atiriri Nebukadnezar ati uthamaki ucio auheaga o uria angienda kuhe. Uthamaki ucio uracuha naguo Nebukadnezar Ngai uyu auheaga o uria angienda kuhe. Ngai tari wangiuga ni akunjihokera undu no nginya akwihokere. Na ihinda ringikinyio ni Ngai ni riakinyio ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Uguo Ngai witu amurathime. Na Ngai witu amwike maundu mega. Uhoro wa kurindurwo ni uranjuka na njira ndito muno.
Andũ aitũ mũtikareke tũrindũrwo tũrutwo-inĩ iria itĩ-inĩ iria tũrĩ tũgaikarĩrio njong'wa. Tũrutwo itanda-inĩ cia mĩguongo tũgatũkomere mbaũ. Mũtikareke tũrindũrwo tũtwarwo roho-inĩ wa gũcoka na thutha nĩ tondũ wa kũremera Jehova Ngai. Mũtikareke tũrindũrwo ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Athĩkĩra Jehova Ngai, athĩkĩra uge wake. Na nĩ wega o mũndũ amenye kĩmamo gĩake, nĩgetha rĩrĩa ũrathama kĩmamo-inĩ gĩaku ũkamenyaga no ũrindũrwo ũtwarwo kĩmamo-inĩ kĩngĩ kĩna thĩna. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai ũyũ wambararanagia nowe Ngai ũrĩa ũnyihanagia. Ngai ũyũ wa Nebukadinezaru nowe Ngai wa Elijah. Na mareka maũndũ na marekwo maũndũ nĩ Ngai ũmwe. Nĩ tondũ wa ũremi witũ mũtikareke tũrindũrwo level-inĩ ĩrĩa tũrĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ũhoro wa kũrindũrwo nĩ ndĩrawĩciria na njĩra nditũ, kũrutwo harĩa ũrĩ ũgatwarwo handũ hangĩ, andũ makonanagĩrĩria. Mũndũ ũrĩa nĩ arindũrirwo nĩ Jehova akĩrutwo wega-inĩ wa Ngai nĩ Saitani, nake Ngai akĩmũrindũra akĩmũruta riri-inĩ wake, agĩikio maruo-inĩ na mathĩna-inĩ ma mĩrimũ na mathirĩ-inĩ maingĩ. Ngai witũ arotũririkana ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Rekei tũhoe. Ngai wĩ Ngai, ũhoro wa kũrindũrwo nĩ mũritũ, ũguo no tũtahwo nĩ tondũ wa gũkũremera we Jehova. No tũikio ũthamaki-inĩ wa Nebukadinezaru nĩ tondũ wa ũremi witũ. Ngai tũrekere, Ngai tũrekere, tũrekere we Ngai wa igũrũ. Ũngĩenda thambia there, thambia thuria na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi mathere wĩra-inĩ waku. We wĩ Ngai. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma, nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa igũrũ. Tũgitĩre tu no tũiguĩrĩre tha tu, ndũgatũrindũre tume cikaro-inĩ iria ciĩ citũ, tũthiĩ cikaro-inĩ, tume cikaro-inĩ cia kĩrathimo, tũthiĩ cikaro-inĩ cia kĩrumi gĩaku. Ngai tũiguĩrĩre tha no tũrekere. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ hinya, twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Ngai wĩ wa ma na wĩ wa kĩhoto. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, ndũgatũrekererie mĩrĩ itũ ĩgarũrwo ĩihũgio na irera rĩa matu-inĩ. Ngai tũrekere. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku, athuri aya na atumia na anake na airĩtu, maririkane. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mweri 6 wa gatatũ, nĩ twĩrirĩirie kũhithwo nĩwe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa mekũruta sadaka ciao, mĩhothi yao, icunjĩ ciao cia 10,
ona rĩo moigĩte ona macererwo no marĩhokeka na maciaro ma mbere, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima mũno, ndĩmũtige moko-inĩ ma Ibrahim Musili na Susan Wainaina tabarĩra-inĩ ya Racũria Imone, na Ngai amarathime, na Ngai amũrathime, na Ngai atũrathimĩre wĩra ũrĩa atũhete. Ũtindie na thayũ na ithaa rĩrĩa wĩ thĩinĩ warĩo Ngai akũrathime na agũtoranĩrie. Bye bye, God bless you. Korintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Maraki 3 kamuhari ga 10, Jehova munene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe, muoite ikũmbĩ rĩakwa, nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Tangeriai ũguo, muone ũrĩa onanie ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ, ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ, o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra, nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, muhothi wa kwĩyendera kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona, no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo.